Mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ nĩguo Trufena Muthoni abunjire rekondi ya thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ ihinda rĩrĩa inene kũrĩa ahĩmbĩirie mũtĩ mũtitũ-inĩ wa Michuki mathaa 48. 2, 1, yeah! Na thutha wa thikũ igĩrĩ etirĩtie heho rwagĩ na tũtambi tũngĩ rungu rwa mũtĩ ũyũ mũtitũ-inĩ wa Michuki Park gũkũ Nairobi, riboti cia ũhotani wa Muthoni cigĩtambata mwaki wa nyeki. I'm the current world record holder for the longest marathon hugging a tree for 48 hours. That happened at Michuki Park on February 2025. Na mieri ĩrĩ thutha wa ũhotani ũcio tũgacemania na Trufena Muthoni ũroronekana kwaga kũgũagũa na kĩoneki gĩake gĩa kũhunjia bata wa kũramata na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, rĩu ũcamba wake ũkĩmwerekeria bũrũri-inĩ wa Brazil mũtitũ-inĩ wa Amazon. Agĩkunya ngita yake na nyĩmbo cia marĩa matũrigicĩirie akahithũria rekondi yake ya mweri wa kerĩ no ĩrathũrimwo nĩ rũhonge rwa rekondi rwa Guinness World Records, no ũndũ ũyũ ũtakinyanĩrĩte rĩu nĩ ahetwo rũtha rwa kũmbũka nginyagia bũrũri-inĩ wa Brazil mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 iria nĩ thikũ ithatũ. As I wait for the ratification of the previous record, I applied for another record that was approved. So it's going to take place at Quilombos de Abacatal in Belém, Brazil, at COP30. So while conversations turn to forest protection and indigenous knowledge and climate finance, I'll be quietly embodying all those values on the ground, hugging a tree, Samauma, that is 300 years old. Mũtitũ-inĩ ũcio Muthoni akahĩmbĩria mũtĩ mũthemba wa Samauma ũrĩa no wa ũkũrũ wa mĩaka 300 na ũraihu wa fiti 70 na ũkuruhanagio na moroho mohonania nĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mũtitũ-inĩ ũcio. The previous record was at 48 hours. And this way is going to be a 72 hours of environmental endurance. And that calls for preparation. And I'm going to do certain things. I'm going to, of course, do the fasting. And because it's going to be also continuous endurance marathon. So I'm going to do fasting and also I'm going to climb Mount Kenya in Kenya and also try to look out for other places that I can go that have maybe a similar climate as the Amazon forest. Rĩu Muthoni athiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria maũndũ mamwe arĩ kũhamba kĩrĩma kĩa Mount Kenya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. I have a team in Belém. Yeah, a team of lawyers and authorities. They are planning for my logistics there at Belém. So they identified the tree for me and also give me the history of the tree and the history of the Afro-Brazilians, and also that it deeply connects to the African diaspora, and that is an ancestral land. It's very significant to the African diaspora, and it's actually the only ancestral refugee in Brazil. Mũtitũ wa Amazon ũkũrĩkanĩte ta mahũri ma thĩ nĩ ũhoti wa kũruta gasi nyingĩ ya kamboni rĩera-inĩ na kũgirĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Nĩ mũciĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa nyamũ, mĩmera na ũtonga wa kĩmerera na kĩhumo kĩa maĩ marĩa mathereraga ndĩa-inĩ na njũĩ-inĩ. As part of my preparation, I am learning Brazilian Portuguese with the Brazilian Embassy, ABC's language structure, that I can meaningfully engage the community at Quilombo do Abacatal. And also you have an activity with the matriarchal leadership there. They have to do the blessings and their own cultural rituals. No ũrĩ na moguni maya mũtitũ ũrĩa ũhutĩtie mabũrũri matanyihĩire kenda ũthiĩte na mbere na kwanangwo. Wanangi wa ica ikuhĩ arĩ waki wa super highway ĩrĩa ĩkahũthĩka hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera gĩa COP30 taũni-inĩ ya Belém bũrũri-inĩ wa Brazil. To launch an anthem, climate justice anthem, in the Amazon River, and we are training it at schools here in Kenya to bring the voices of young people, and also because we believe that art has the power to transit language and borders and culture and spark innovative solutions, and that is why we are putting it at the forefront of conversations at COP30, just like we did in COP28. We had the first ever art and entertainment pavilion ever since COP started. Waki wa barabara ĩno nĩ ũkũmithĩtio na kũgwetwo ta kĩnyũrũri gĩa kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri gĩa kwarĩrĩra mĩtaratara ya kũhukia ciĩko iria ciracũngĩrĩria ũcenjia wa rĩera, imwe arĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mĩtitũ-inĩ na itomboya-inĩ. I have an advanced conversation with the BCPA for a possible partnership towards this project, and I'm inviting more people of goodwill and also organizations and companies to facilitate for me and to go and represent Kenya
at Brazil. In the previous challenge, MediaMax played a key role in informing and highlighting my world record challenge, and that was really even recognized by the Guinness World Record. And I'm hoping and inviting MediaMax, and that is Kameme TV and K24, to come and become my media partners at Brazil in COP30 so that we can be able to inform Kenyans and people all over the world. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ. Na nĩtũgũkĩhoka atĩ nĩagakĩgĩa na umithio thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu arakĩenda gũgĩkorwo thĩinĩ wakĩo. Reke tũthiĩ na mbere. Mũbango wa thirikari wa kũrĩha arĩmi a kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani nĩ arĩmi hamwe na atongoria gatagatĩ ga bũrũri. Na harĩ mũbango ũyũ rũhonge rwa wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange rwendekithĩtie arĩmi kũrĩhwo harĩ thikũ 5 thutha wa kahũa kao kwendio, na arĩmi makorwo na akaunti bengi-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ oigĩte arĩmi gĩtaro-inĩ gĩkĩ matirĩkuruhanagio kana matirakuruhanio mũbango-inĩ ũyũ ta ũrĩa twamenyithio nĩ wa Kĩarie. Thutha wa arĩmi a kahũa kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ ma kahũa kao mwaka ũyũ na kũgĩa na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao, mbere kũronekana kaĩ maũndũ mangĩthũka kumana na mogarũrũku marĩa mararehwo nĩ thirikari marĩa marahinyĩrĩria arĩmi. Mũbango wa kũrĩha arĩmi a kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũndũ mũgeni kũrĩ arĩmi a kahũa, na aingĩ ao matarĩ marataũkwo nĩyo ona thengia wa thirikari gũthing'ĩria mũbango ũyũ ũhũthĩke. Mũbango ũcio ũratuĩka wa direct sale, ũndũ ũcio nĩ tũragwĩbũra mũno kana kũgwĩkemea, tondũ in fact nĩ tũrarũthirie tũrona atĩ o rĩrĩa twathondeka kabũa na goka wega na twambĩrĩrio kũrĩbwo marĩbi mega, tũtimenyaga no warogire kabũa. Mũbango tũrĩigua wa kũrĩbwo na njĩra ya thimũ nĩ mũbango ũte mwega, ũroneka ta caitania tĩbo tũrĩire nĩgetha tũigwo tuno moko. Harĩ mũbango ũyũ mũrĩmi wa kahũa arĩamũkagĩra mbeca ciake thikũ 5 thutha wa kahũa gake kwendio, mũgarũ na ũrĩa akoretwo agĩeterera ihinda rĩa mwaka ũmwe, na mbeca ici irĩũkagĩra bengi, mũrĩmi agaciamũkĩra thimũ-inĩ yake, mũgarũ na ũrĩa irathiaga kũrĩ thothaitĩ na mũrĩmi agacoka kũrĩhwo. Tũngĩkĩrwo tũrĩbagwo na thimũ, kũrĩbwo na thimũ nĩ kuga atĩa? Ũndũ ũcio nĩ tũragwĩbũra tũbuana ta arĩmi, ithuĩ nĩ tũrĩbagĩrwo through cooperatives citũ, nĩkĩo tarĩ mũndũ ũrenda gwaka nyũmba nĩ gwaka tondũ mbeca ici igũkorwo i bamwe. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte kaunti ĩno ĩrĩ na thaitĩ cia kahũa 14 iria ithiĩte na mbere na kũgacĩra harĩ wendia wa kahũa hamwe na kũrĩha arĩmi na njĩra njega. Gĩtũmi kĩrĩa mambĩrĩirie kweverera makathi gwĩka public participation Machakos na makathi kũrĩa Kisii gwĩka public participation kũndũ andũ matakũragia kabũa kĩingĩ, nĩkĩ maregire gũka gũkũ Kĩrĩnyaga meke public participation nĩketha maiguanĩre na arĩmi aitũ a kabũa ũrĩa megũkorwo makĩthiĩ makĩmenya, nĩ ũndũ ona arĩmi a kabũa ti kuma menyete ũrĩa marero wega. Gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ wa direct sales, arĩmi a Kĩrĩnyaga maugĩte matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩno, na ũngania wa mawoni watabanĩirio kaunti cia Gĩthii na Machakos, arĩa ona kahũa kao gatiganĩte gothaitĩ ĩmwe Kĩrĩnyaga. Ithuĩ tũtianakurubanio nĩguo tũrĩigua atĩ ndeto irathondekeirwo na gũkũ Kisii, iria ingĩ irarĩ na gũkũ Machakos, na warũthie kũrĩa kũrathiĩ kwarĩrĩrio nĩ kũndũ ona matakabũa, nĩ kabũa ona tũngĩgeta mabũngo. In fact magĩrĩirwo ũndũ ũcio ũngĩkambĩrĩria magĩrĩirwo kũgwĩrete gũkũ mũrimani, nĩ ũndũ gũkũ nĩkuo kabũa karĩ na quality coffee. In fact kabũa ka Kenya, kabũa nĩ gũkũ mwena wa kĩrĩa wa Mount Kenya. Arĩmi a Kĩrĩnyaga nĩ mokĩire mũbango ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ wa kũnina sekta ya kahũa, kuona kaingĩ mendaga kwamũkĩra mbeca ciao irĩ hamwe na kũgera SACCOs iria macokaga gũthiĩ gũkomba mbeca. Rĩu tũkorwo tũgĩka twendia kahũa tũkarĩbwo ibinda rĩmwe, tondũ na shares njũkũbota gwĩka atĩa payout yaku ya wakorwo na 1,000 watarĩrwo njũkũbota kwĩyo 6,000 nĩ ũndũ wa mwana rĩngĩ una university kanyunda una mirandi yao kanyumba. So
kubana uguo niko matuna guoko murimi okite kuno guoko tondu bindi yo wa mwira ati okiria atua ni ukumuriba na thimui kaitwikire mbia cia andu akuru. Mũbango ũyũ ũronekana tarĩ wa andũ anini thirikari-inĩ arĩa monete kahũa nĩ kagĩte mbeca, na ũyũ nĩ mweke wa kũrĩa mbeca cia arĩmi, kuona ona mũrĩmi ndakamenya ũrĩa mbeca ciake iracenjanagio kuma kũrĩ ndora nginya ciringi. Mũbango wa kũrĩha arĩmi ya kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maugĩte ũyũ nĩ mũbango wa kũmauna guoko na kũnina sekta ya kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na mũbango ũyũ wathiĩ na mbere aingĩ maya gũtigana ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*.